Ngai ma destiny kira nyaingĩ gũkĩra destiny helper nĩkĩo twerirwo nĩ Jehova Ngai thĩno ikarage atĩ ingĩrĩ aemini korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene ingĩrĩ aemini korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe mama ndananinwo inya mama lolololo lelelele igere aemini korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe. Ngai ini ũyũ. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũũra. Ciama iria. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũũra. Ciama iria ringaga kĩambĩrĩria, ona ũmũthĩ nowe ũgũcinga. Atuthũrĩre Ngai ithima, ona ũmũthĩ nowe ũgũtuthũra. Ta mwĩtĩkie wone no ekũigua, ta mwĩhoke wone no egwĩka. Ruo rwaku ti rũnene mũno, gũkĩra hinya wa icoka ciake. Thutha wa Juthubu kũmeneka na kũmenwo nginya nĩ arĩa nyina, akĩigĩrĩrwo igenyo ciĩ ruo, ndacenjirie mũrũgamo wake. Na kuoneke ta kwĩ hingo nene, na mũthia no kũrĩrũgama. Ta mwĩtĩkie wone no ekũigua, ta mwĩhoke wone no egwĩka. Ruo rwaku ti rũnene mũno, gũkĩra hinya wa icoka ciake. Wapi vigeregere hũrĩrai andũ acio rũhĩ rwega ĩni tũhorere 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 tu. Anita Alex wanjĩra ngĩenda mbara. Anita Alex tũthomaga nake no nginyagia kũhe onokorwo nĩ ibuku cigana igĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ ndĩrenda gwĩta haha no nginya tũkaina kidogo tũgacoka tũgatigĩrĩra nĩ twarathima mũndũ ũgwĩtwo wa imani. Mũtungatĩri nĩ njũĩ handũ ũrathiĩ andũ nĩ maikare thĩ. Atungatĩri a meha prophet ũka haha, prophet ũka haha na mũtungatĩri ũcio Kĩnyanya coka haha. Anita Alex ũka ũka rĩu tũre ũka ũndũ ũngĩ-inĩ hena ũndũ ũngĩ rĩu tiga kũina ũka ũka haha ũka my friend Mr. Kĩnyanya nĩ tumĩte kũrĩa Naikuru. Aini aingĩ mambaga kwambia nditi Naikuru magoka marehetwo ũguo nĩ mwathani. Thank you. Nĩ gwenda tũthiĩ thimũ-inĩ citũ, tũthiĩ thimũ-inĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Priscilla wa Imani na kanyamũro kanini kana kanene kana ge gatagatĩ. Na Priscilla wa Imani ũmenye ndũretĩte mũtungatĩri. Twamũhe njaki haha na mũbĩa twamwĩra nĩ ũthiaga magongona mũno na nĩ ũnyitanagĩra na andũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega wa toro ta mũndũ wĩrutagĩra kũnyitanĩra na andũ tondũ nagĩa ũndũ prophet ũgatũkora rũirũ. Rĩu twagwĩtĩra mũtungatĩri na atwĩra nĩ ekũingĩra na he handũ egũthiaga kĩo wona ndamba kũrenga rwĩmbo no na tũtingĩmwĩra ongerere. Ici ĩno nĩ ndĩramenya nĩ ciringi 1000. Hũrai mũtungatĩri rũhĩ rwega na ndũkaigua gũkũ angĩkorwo ũkire nĩ tondũ wa Priscilla. Ĩhĩ we mũtungatĩri ndakuohora ciringi 1000 wa rwĩno ndiũĩ athire kũ. Ciringi 1000 na nena igongona rĩtangathe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Rusi, nimeokoka. Niko na dhabihu hapa hivi kwa hii oro iko hapa tarehe 15. Mkikuja nitafurahia sana kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapo kwa sababu ya shukrani Mungu amenitendea. Nilikuwa na mgonjwa akapona, nilikuwa kanisa ipomolewe, nilipaki. Kwa hivyo shukrani zangu nikaona nilete hapa. Si Mungu awabariki mkikuja. Oi, na unitage mrembo niitange. Uitange mtu. Na nĩtũgoka nake. Tũgoka nake na mũbĩa. Thank you. Hũrai mũtungatĩri rũhĩ rwega. Thank you sana. Nĩ tũthiĩ thimũ-inĩ angĩkorwo nĩ cash watoro wa matha nĩ mũrata witũ na nĩ mũini na nĩo maraingĩra gĩbindi gĩa kerĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ na nĩ mũini mũrata na nĩ njũĩ uma gũkũ na nĩ njũĩ bado harĩ handũ hangĩ uma ciringi 1000. Aini tũthiũrũrũkaga sande ũkaigua ta ũngĩgũrũka na no nginya ũnyitĩrĩre mũrata waku ona ũndũ ũkũmwĩtĩte. Ngwĩre andũ arĩa twĩtĩte andũ aingĩ mũno haha na mũbĩa tondũ nawe nĩ ũthiaga handũ. Pirisila nĩ erutagĩra mũno. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Ciringi 1000 kuma harĩ watoro wa matha wa rwĩnũ. Thank you. Ũkaha Liz. Liz B. Ngũtigĩte ũtarĩ mbeca. Na ndakwĩra waikia nginya na Jambo Jet. Ka ĩrĩa ĩtati ĩno nayo. Thank you. God bless you. God bless you. Ciringi 1000. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Prophet. Tumĩte kũraihu. Na icio tũtigũtendereria haha. No arutire kiremba no nĩ sorry. Ah, sorry. Nĩ wendaga kuoha kiremba agĩtigana nakĩo. Thank you. God bless you so much. Ndungata ya Ngai ciringi 5,000. Hũrĩrai mũnabii rũhĩ rwega. Thank you. Ũkaha prophet mũhũrwo gabica. Gabica tu. Ciringi 5,000 kũrĩ Pirisila Gakũrũ. Magwĩtaga ũ? Yeah? Pastor Mwangi ciringi 1000. Mũhũre rũhĩ rwega. Thank you sana. Ũkaha Anita Alex. Anita ũka. Anita nĩwe mũini ũrĩa wĩ mbeca biũ kanitha gwitũ. Nĩguo? Nĩ ũrĩa indo. Reke tuge ũguo kaĩ. Nĩ sawa. Nĩ egũtũhete 1500 na rĩu thaa ici Pirisila nona nĩ waikĩrio ciringi 1500 nĩ akũhe 3000. Mũhũre irũhĩ rwega. Thank you my brother. Mũrata witũ ũrĩa watũnyitagĩra nĩ ahurũkire. Rĩu na ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra andũ. Tũhe indo. Thank you. Mũtikĩhũrĩre kĩnyanya rũhĩ rwega. Ciringi 1000. Thank you, thank you. God bless you so much. Aini nĩ mathiaga thabarĩ mũno. Ta rĩu no arĩthi gũkũ nĩ njũĩ nĩkuo ũrorete. Na nĩ njũĩ harĩa uma. Koguo ũrutĩte mbeca icio nĩ njega. God bless you so much. Kũrĩ arata a Pirisila wa Imani me haha. Na rĩu ngũmeta othe. Na he mũthuri tũgwĩtaga Chege. Chege Pirisila nĩ ngũmuonete gũkũ. Pirisila Chege e gũkũ kana nĩ acomoka? Chege ĩni. Chege wa US kana ena kũ? Eko. Gĩtaũka haha wa EAC. Wahota kũgwetha Chege ume na tiwe. Ũka haha. Rũgama hau Chege. Gĩtaũ. Rĩu ndĩĩtĩre andũ. My sister rũgamai. Tũthiĩ harĩa. Tũthiĩ rĩu harĩa. Rũgama. Tũthiĩ harĩa. Tũthiĩ harĩa. Thiĩ hau. Mũtikamake. Ndũngĩerũha Ngai akume mbeca. Ũru mũno mũndũ mwerũ atarĩ mbia. Tũthiĩ hau. Ũũ ndegũkĩte. Nĩ ũrĩ ũroka harĩa tũthiĩ harĩa. Kai, reke athi tu onokorwo ndekũruta tũthiĩ harĩa. Kamera nĩ irakuona. Thank you. Acio me hau thutha rũgamai tũthiĩ harĩa. Tũthiĩ. Thank you. Tũthiĩ harĩa my sister. Ũka. Warenga thimũ ĩyo ũgĩcoka ũke haha. Tũgũthiĩ rĩu kahora tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ũka my sister. Thiĩ harĩa. Nĩnjũĩ mũndũ wothe ũkire. Pirisila wĩna andũ ega mũno na andũ matarĩ na ngarari. Macho-inĩ rũgama. Tũthiĩ harĩa. Ũka tu. We nĩ wagĩire indo ũka ũũ. Tiga kũnjĩra ngire ũka. Ngai ndangĩkũrathima rĩu ningĩ ũrĩa mũkumĩra mbere kwĩyonania. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai arĩkia kũrathima andũ makeyonanagia mbere ya Ngai. Ũka haha. Haha. Andũ a Mathare othe rĩu ũkai haha. Nigetha riu turigie na family. Watu wote wa Mathare tukuje hapa ili tumalizie na wazazi, kwa sababu masaa yetu bado inasonga. My sister oka na my dad ako pale nyuma. Watu wa familia wasikuje hapa. Kama wewe ni wa familia ukae tu chini. My sister wewe haha, nyinyi mko hapa simkuje. Nyinyi wawili kujeni tu hapa. Uka. Oh, family ni sawa. Family mwambe muikare ugu. Inyuĩ mwĩ family? We kwanza ugire nitugathi kuria haria wa ama na OTC hau iguru wina ready ukira. Ni sister yake? Horera hau. Family ikarai thi. Ĩni, haria thutha hena athuri me haria. Rugamai tu na my sister wĩ haria na green. Kana nĩ family? O inyuothe hau family. Ĩ mwena ũrĩa? Ukai. Rugamai hau thutha. DJ help atia kunegenia andu acio njitira muthuri ucio murigainie na madamu ucio moke haha. Ukai. Ni mukite haha? Uria family? Ukai. Ukai tu support kairitu ga gaitu. Ukai tu. Angĩkorwo Ngai akũrutire kũrĩa akũrutire akũrehe igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkai tu tũheane nĩgetha tuwe family, twĩte mũtungatĩri atũhoere ithuothe nĩgetha twambe tũgathĩrĩrie mũndũ wĩ haha. He mũndũ wa gũtũmĩra mbia hau na nĩ njũĩ nĩ arerorera haha na nderwo njuge ũguo, na nĩ mũrata wa Anita Alex, mũndũ ũgwĩtwo Priscilla. Mũndũ ũcio nĩ anjũĩ nĩ arenda kuona e haha tondũ nderwo e haha. Ũka haha, ũka haha Anita. Ĩĩ, ũka haha. Rũgama haha. Ũkaigua mũndũ wĩ Amerika auga nĩ aikia mbia, wage kũmũgathĩrĩria, na nĩ anyitagĩrĩra ini mũno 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 mũrata ũcio witũ. Ũka haha ũrĩa Anita, o ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka ĩmwe tu. Oh, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Anita Alex kana tata wa Maina, na mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na ihinda iritũ rĩa my mom, mũtumia ũyũ andwaraga thibitarĩ, akĩndwara gwitũ, na mami witũ ahurũka ndandekirie. Koguo mũrata ũcio wakwa wĩ US, tondũ nĩ abuataga maũndũ makwa mũno, akĩona ũrĩa mũtumia ũyũ anyitĩrĩire, na thaa ici nĩ amũikĩria 40,000 nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Mr. David, Ngai arokũrathima wĩ mwena wa Washington. Thank you. Hũrĩrai Anita rũhĩ rwega. Thank you, God bless you Anita. Na mũndũ ũgwĩtwo David, njĩtagwo MC wa werũ wa Kĩmotho. Kĩngeithie. Ngai akũrathime mũno nĩ kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Priscilla wa Imani. Andũ a mũndũ ũgwĩtwo Priscilla ũrona haha nĩ arata aku. Na mokire tene mũno aya. Na nĩ ngũgatha Ngai mũno tondũ igongona rĩrĩ rĩtinagia na gĩthagathago. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩaga na igongona ũgakora arata aku mokire mena ihenya, matirenda MC arie, matirenda gũtabanio. Nduma nĩ ingĩrire no andũ makirĩte oro haha nĩgetha matigĩrĩre nĩ manyitĩrĩra kĩoneki kĩu. Ngai wa muoyo nĩ njũĩ nĩ egũgũtwara hau hangĩ. Priscilla nĩ akinyĩte handũ akanjĩra ndendaga ũndũ ũramũhe stress. Na nĩ mona ni ndacũthĩrĩria ngĩona ti wega. Akĩnjĩra ona igongona rĩrĩ ndegwĩka. Ngĩmwĩra nawe waga gwĩka Ngai ndakamenya wĩ Nairobi. Tondũ kĩrĩa kĩingĩragia mũini Nairobi nĩ igongona, kĩrĩa kĩingĩragia mũhunjia Nairobi nĩ igongona, ona mũhũri wa biacara, ona waigua mũndũ agĩka mbathi ndĩrekeke, nĩ igongona rĩa kũingĩra ũndũ ũcio areka. Agĩkora mũthuri ũyũ, niĩ nĩ akũgwetire nginya akahinga ngurubu. Na niĩ ngĩũria, na nĩ ngũrĩhagwo MC na macini rĩ, Ngai nĩ gagĩthiĩ gagĩtoga. Na ndagĩka ĩyo ngĩamba gwĩtĩrwo wĩra ũngĩ, ngiuga ndikwamba gũthiĩ. Agĩkorwo ahũra Hudson rĩ, ndiũ ũrĩa makĩarangirie. Ngai wa muoyo akũrathime mũno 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 mũno. Ngĩkiuga nĩ ciathiĩ, no iria Ngai augĩte nĩ ciaku nĩ cia. Ndarehe macini hana tuoka, na rĩu waru ĩno no tũrĩkĩonera ciana gĩa kũrĩa. Andũ a mũikarĩte thĩ, hũrĩrai andũ a rũhĩ rwega, mahũrei rũhĩ rwega. Nĩ kwenda kũheana namba ya Priscilla. Na gatagatĩ-inĩ haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maraugĩte nĩ magatuĩka ageni ake. No nokorwo ndũraugĩte na wĩna hinya ũcio, ndũkeringithanie na ũyũ atĩ tondũ nĩ aruta ithatũ ũrute ithatũ. We okorwo nĩ ithano Ngai akũhete, ruta cio. Namba nĩ 0725 55 10 19. Ndĩmĩcokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ na cash. 0725 55 10 19. 10 19. Twarĩkia ũguo, inyuĩ mwatunguha mũno, reke tũrĩkie na inyuĩ. Ngetha mwarie o geithani no ageithani no no mumigire bodyguard. Twambie haha. Kama my sister. Heito. Horera hau. Magwĩtaga ũ? Kai waruta icio ciothe watigwo ũguo? Ciringi 2,000 wĩtagwo atĩa? Muthoni. Muthoni ũikaraga kũ? Nĩ neighbor? Are you single? Kai ũgĩũria karĩ ũru. Nĩ mũthuri ũngĩ woria oririe augire mũndũ wothe wĩ